amu tondu wa uria Jesu endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwitikitie ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho turi giikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku, twathengerera kigongona-ini giki githeru nigetha tuigue mugambo waku we ugitwariria. Nitwanyiha maguru-ini maku tukinyerie mugambo waku ta uria we ukwenda, ona nigetha tuuigue tuunyite na tuumenye. Twaria na twahoya ututungatire o mundu hake, ndukareke tume giikaro-ini giki utheri, no ni twahoya ututungate na utungata waku thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Twahoya ningi twacokia ngatho. Ndugaikare thi, ni ngwenda ugeithia andu eri atatu umere there is power in giving. Geithia andu eri atatu umaririkanie umere there is power in giving. There is power in giving. Athuri atumia na anake na airetu na ciana iria nini othe aria turathie rugendo witwe ita Joshua na andu ake. Joshua akirugama akihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwathega Ngai. Athuri atumia na anake na ciana iria nini othe aria tũrathie rugendo witwe ita Joshua na andu ake. Joshua akirugama akihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mundu wa Ngai nĩ ta ya nyamu magiake kĩhurio nĩ nyamu kana mundu ũmwe. Joshua akirugama akihita tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniai indo iria irĩ thau nĩatũmire anake moragwo arĩa marĩ nyũmba cia Ngai magĩkuĩra njĩra tanya. Joshua akirugama akihita Ngai ona inyuothe mwarega. Thakame ya mundu wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamu anake imba gĩake kĩhutio nĩ nyamu kana mundu ũmwe. Joshua akirugama akihita kwa yothe tũrĩtungatagĩra wa igũrũ Ngai wakwa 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 Ngai wabarario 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 ndĩinagĩra Ngai wakwa haya haya ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ ũcio nĩ wa hinya wakwa haya ũcio nĩ wa hinya wakwa matukũ kũrũgĩra Ngai wakwa haya
Yesu kwa makofi, maana yeye ni Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndukiheo cio ngivaivaivu mwire kwa Ngai ni kwega. Praise the Lord. Ndina thayo wa Kristo ni agenetie na akahe kirigiriro. Mwathani agocwo. Njitagwo Gatangi wa Kamudia, nyumite parish ya Kagumo, congregation etagwo PCA Morogoro. Bwana asifiwe. Kou nikuo gwitu nikuo nyumite. Ndi muthuri we na mutumia wetagwo Ruse, na ndina ciana nothe ni mwamugeithitie. Ni mwamukira ngeithi ciao. Nigorokete cukuru wetagwo Kagobiri Girls, tondu Kagobiri Girls iri thiini wa parish itu ya Kagumo, na nitukurokete kuo ni tondu nituma na mahoya na arutwo na giathi, na koguo nigorokete kuo muthenya wa umuthi itanoka na guku, na koguo ninguhetwo ngeithi. Ni mwaciamukira muigwe ni mutungateirwo na mukarathimwo hindi ria muri andu a guku kanitha wa PCA Karatina. Amen. Undu ngwenda kuga ni ati ni muri na a very beautiful church, very beautiful church by the grace of God. Amen. Kuri hindi turokete guku, was it on Wednesday, was it on Tuesday? Yes, Tuesday twali guku na andu a PCA Morogoro wika kindu gitagwo benchmarking, nigetha tuone the kind of church we want to build also. Nituthiangite na ungiona kundu kuroka kwirorwo na kuo ri ithe ti kwega, tari ndukigeithie cio ngiomwira guku ni kwega. Praise the Lord. Koguo nigenete ni guka guku. It is not my first time as our registrar oiga. Ti muthenya wakwa wa mbere guka guku. I have been here several times. My wife has been here. Twanoka nake ngahunjia Githungu, nake ngamutiga akahunjia Gikuyu, na ona ndanoka ngahunjia Gikuyu na ngahunjia Githungu. Ndanoka breakfast ya men guku. Koguo toguo registrar oiga, I'm not new here, I am a regular visitor. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Nigwenda gukena ni tondu wa Mwathani, ni tondu wa kwaya iria mwinayo. Hurira ikwaya itu ruhi. Twina kwaya ya hinya, maina rwimbo rwa ibuku ndaigua ta itare ndaruigua, tondu ithuĩ tumenyerete kuina kiudutho style, na tumenyerete kuina nigetha tuikare thi turikie rwimbo. No kwaya ni kwirutaniria merutanirie. Hurirai andu aya ruhi. Praise the Lord. Jambo lingine limenifurahisha ni kukuta wana youth hapa, majenzi, hello, wakituongoza wakisoma Kikuyu vilivyo. Nidaigua wega ni tondu wao guthoma Gikuyu. Ni murona kamanzi karia karatutongorira kako sawa hakako sawa, kako sawa hakako sawa. Praise the Lord. Ndeto icio nicio marathi nacio na mbere. Ira ndiraiguire makiurio mimi ni nani, makoga mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sema amen. Nigucokeria Ngai ngatho having such kind of a youth. Nigwenda kwira youth aya tutikoime kwa Ngai ni kwega, ni kuratigia na ni kuri indo njega. Sema amen. When we see such kind of things, mwiritu tocio guthomaga Gikuyu na mwanake ucio, na uria mwanake gwiciana no gutuinithagia haha, mwanake oro ucio niwe gutuinithagia, atuinithia ndarora irema-ini maita 10 wagicokagira oho. Sema amen. Dona taitalo yo nani. Hello. And I was excited because of what he was doing. Na gororaga murage ari thutha wakwa tukirwo turugaruge gororaga kamurage ni akuruga ndako ngiona murage ona ndarauma thi ndaririkana wainaga ni eroragira. I want to thank the Lord that we have such kind of vibrant young people. You are in the right place. Manze uko sawa. Ukiendelea tu hivyo, manze uko juu tu sana. Sema amen. Praise the Lord. We thank the Lord na Ngai ni agotutungatira. Amen. Koguo Karatina ni kwega na mutikende guthie kundu kungi. Guku niki? Guku ni kwega na mwathama muke PCA Morogoro. Ugikonio guthama kanitha uke PCA ko Morogoro. Praise the Lord.
Nĩngwenda tũingĩre kiugo-inĩ na kiugo kĩratwĩra ũhoro wa giving in love, or the power of giving, hinya wa kuheana. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thuno indengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thuno indengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ no ĩkũnyita. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesu, no anjetereire gĩkie rũgendo ahĩmbĩ irewe wĩmũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesu, no anjetereire gĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ, anjĩre wĩmũtoria. Wihe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩre wĩmũtoria. Wihe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ atĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩre wĩmũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire gĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ, anjĩre wĩmũtoria. Pale Kirere namuona Yesu ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Praise the Lord. Amen. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie, nĩ kũrĩ handũ wetereirwo. Mwathani agocwo. Ithuothe o mũndũ ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ handũ twĩkĩte atĩa twetereirwo. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ngoma akĩendaga kana atakwenda, we are going to make it. Sema amen. Kana andũ amwe nĩ makũremwo, ithuĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ no tũkũtoria. Kũrĩ na thĩna, kũrĩ na moritũ, sema amen, no tũgũtoria. Kũrĩ na magoti marekĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũguo, ona ekĩra magoti no tũgũtoria. Sema amen. Kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Gachagua na atarĩ kuo, no tũgũtoria. Ona Sifuna angĩaga gũtuĩka sifunated, no tũgũtoria. Sema amen. Tũtiratoria tondũ wa maũndũ marĩa monagwo na maitho. Harĩa thingu tũgũtũra nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, na twetĩkia Ngai no tũkũhotana. Sema amen. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũmwe, no tũkũhotana. Na no ndĩrenda kwĩra nginya youth aitũ, hata kama mambo itakuwa mangumu kiaje, hata life ikikauka, manze mtatomboa. Hii lazima tutatomboa. Tuna make. Sema amen. Maana sio kwa nguvu zetu. It is not by might, it is not by power, but it is by the Holy Spirit of God. We are making it. Sema amen. Athuri a kanitha nĩ mũgũtoria. Andũ aya makĩmũiguaga na matakũmũigua, magĩũkaga mahoya na matagũka. Sema amen. Aremi iguai, higora himato,
gutire watho mweru koguo athuri kuri na aremi tondu meguku sema amen athuri no tugutobora sema amen ilo ciongi ni tugutoria ne gutoria ne join ya Jesu nama herena makinya ine ne gutoria ne join. Praise the Lord. Ona we olona tokinyete muisho ukaigwa toko give up. Don't give up. We are making it. Sema amen. Hĩndĩ ya ngũkaga na hĩndĩ ya ngoretwo ngĩciria ũhoro wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na thimu ĩrĩa tũhetwo kĩmera gĩkĩ thimu ĩrĩa natũtongoria ta kanitha ĩroiga we do not preach ourselves but we preach Christ as Lord. Sema amen. Tutirehunjia ithuĩ no tũrenda kũhunjia Kristo. Sema amen. No ndomo kũngenagia hĩndĩ ya ndaheirwo theme ĩrĩa ĩrauga giving in love. Kuheana na wendo. Sema amen. Tero cionge giving in love. Tacoko mũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ gĩa kwaranĩria mũno koguo angĩkorwo ikarĩrie na mũndũ mũtaranageria nĩ ũkwĩbanga rĩu ndĩrenda ũcoke ũmũria atĩrĩrĩ ũrĩ waheana kana ũmũria nĩ ũheanaga we sema amen. Giving in love. Kuheana na wendo. Wangĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩagĩte nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wendo. Wendo nĩ ũthiũte ũnyihĩte thĩinĩ wa kanitha. Wendo nĩ ũrathiĩ wĩkĩte atĩa ũnyihĩte thĩinĩ wa family. Kũrĩ kũndũ gũikaragwo na gũtirĩ wendo nĩ wekire atĩa nĩ wathirire. Kũrĩ thĩinĩ wa matũũra andũ maikaranagia no matiaranagĩria tondu nginya itũũra-inĩ wendo nĩ wathirire. Praise the Lord. Ona rĩu tũracelebrataga mweri wa wendo ũgwĩtwo wĩtagwo Valentine. Praise the Lord. Kuna wao ambao hawakununuliwa kitu. Hawakununuliwa kitu. Sema amen. Ene turanyitana na muno athuri aingĩ ũngĩũria athuri arĩa magũrĩirwo kĩndũ haha nĩ atare tondu atumia meciragia no magũrĩirwo. Halo o matingĩgũranĩra no mekire atĩa. Ona kũrĩa ndathiĩte kwarĩria andũ mũthenya ũcio wa Valentine ndonire mũndũ ũrĩa wetanaga kũheanwo iheo. Gũtirĩ mũtumia waheire mũthuri kĩndũ no atumia nĩ maheirwo indo makĩinũka. Torio ũcio ũngĩ mũriganĩtie gwaku kwahanaga atĩa. Na gũtiraikara ũguo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tondu atumia meciragia no kwendwo no matirĩ hau. Oh my God. Sema amen. No ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ we are talking about giving in love. Na nĩkĩo ndahutia ũhoro wa Valentine tondu hĩndĩ ya Valentine Macharia witũ elder registrar nĩ athire na kĩhũa nĩguo ndĩrehoka. Sema amen. Akĩra mũtumia wake baby I love you, I miss you baby. Hello. Na kumanagia na hau ndari amwĩra ũndũ ũngĩ taringo cio ngĩmwĩra giving in love. Nĩngwaria ũhoro wa wendo niĩ nĩ Jesũ
Onama Goria ne modo Kolo yakwa Hallelujah Emanema Odogo toma mwedo kwe Hige ogale kanya nake Ewedo Egoro yakwa About giving in love. What is this that we want to give? Niedoma nako ukwama odoma mosie natuoka kanithaine tugakola agape love nikore na wendo todo domwa ogenagia wendo okolagwo le two-way traffic. It must be reciprocated. Sema amen. Wendo na niye gweke atia na nekyo ona kotirwe bolotha kalwa koina kanitha tirwa mwathani muno rutirahunjia ni hari rwimbo rurainire nguthwe twike atia tutigaruina muno tondu tirwa kanitha tutigane na ruo irenda kuonania that love is two-way traffic. Reke tudhare mahida madhani besha mutigetwe wetu uyu uria muhonokete ta muralaga iguru. Sema amen. Ndoire ngoinaga ta ndegwa ndoi bururi wothe na wona wega mundu athi uri oi ndikuona hebata niwe mwisho. Ene turatwarana mwathani agocwo tukiaria horo wa the agape turacoka riu tugatiga maundu macio mangi mothe. Giving iria turaria horo wayo in love, it is from the church perspective. And number one that we must give, it is we must give our hearts. Irocio ge ngoro yaku tarigarigo cio ge umwire oya ngoro yaku negere Ngai. This is a key thing. Sema amen. Wagikorwo ni kuri kuheana na wendo ni woe ngoro yaku unengere Ngai. Sema amen. Nie ndanauga guo maita maingi tirita ria 10 ndiroiga ngienda Lucy tukiendana na Lucy gutire kindu kingi ndabatie ngoro. Sema amen. Tondu ndamenyaga anengera ngoro uhoro wake ni weka atia. Sema amen. Kai mutana igwa mundu raina akiuga ati ngoro yakwa ri uri muru, ngoro yakwa ri uri muru, oe ne kwenda. Sema amen. Talolocio muriganetio muria yaku iko. If we are to serve God, the first thing we must give is our heart. Tarigarigo cio ngomwire nenganira ngoro. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa Luciana ire ngoro yake ngĩmĩkĩra mũko na niĩ ngĩmwĩra ona niĩ yakwa ndikwenda oya ũikarage nayo. Sema amen. Rĩu ũrĩa ndendaga eke nĩguo ekaga. Hello. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ ndagĩka ya mũico nĩ ndahutirwo nĩ gũthiĩ harĩa ngoro yakwa ĩrĩ. Ndarĩ wĩra ngĩkora nĩ ndahutwo tondũ o gĩthaa gĩothe no kũria ngũtwarwo nũ niĩ ngũtwarwo nũ ngageithie Lucy ngoko ngiumagara ndagĩka ya mũico ngĩkora ndirĩ wĩra. Sema amen. Tero ũcio ngĩnengera Kristo ngoro. Tukuririkanaga na Elder Murage hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini
twoimaga gwitũ mũndũ akoima kwao twathiaga o kũndũ gwĩtagwo PCA na Rumoro St Paul's o mweri nigetha tuthie mahoya kwa mutungatĩri wetagwo Mũthũi tondũ ngoro citũ na Ngai nĩ cianyitaine. Sema amen. Koguo turabatara andũ a Karatina tutikainũke na ngoro nĩ inengerwo Ngai. Sema amen. Gũtirĩ mũndũ ũrainũka na yake. Halo, ngoro tũranengera taringaringa ũcio ũngĩ ũmwĩre nenganĩra ngoro rĩu. Number 2, giving. We give our bodies. Romans chapter number 12 verse 1. Tũngĩkĩrĩrwo nĩ mũthomithia kana mũndũ wa IT Aroma 12 mũhari wemwe. Mwathani aratũthaitha agatwĩra tũrute igongona tuheane mĩĩrĩ. Sema amen. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ na arĩa a ithe witũ, ũndũ ũcio rĩ, ĩyo nĩ 10 ti 12, ĩkĩra 12. Yagĩrĩire kuga ũndũ ũngĩ tiga ũguo tũrathoma. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, ariũ na arĩa a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute kĩ. Sema amen. Mwathani agocwo. Tũrerwo tondũ wa ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha rĩ, ũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona na norĩo rĩrĩ muoyo na nĩ rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩru. Sema amen. Ringaringa ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũkũneana mwĩrĩ. Sema amen. Praise the Lord. Nĩ tũtwarĩte wega. Mwathani agocwo. Tũtirenda gũkage na ngoro rĩu. Nĩ kũrĩ andũ elders mathiaga mahoya na mwĩrĩ na ngoro. Tũtirabatara ngoro rĩngĩ rĩu. Nĩ mwĩrĩ waku tũrenda ũkage mahoya naguo. Sema amen. Mwathani arogocwo. Tondũ watũnengera ngoro rĩ, nĩ gũtũgia. Roho waku watũnengera nĩ ũgwĩka atĩa? Tũrabatara we na mwĩrĩ wao. Mwĩrĩ wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩ kũwamba mũtĩ-inĩ kume thutha na nĩ ngona muoyo tũine rĩngĩ mwĩrĩ wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo nama wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo iye nama nĩ kũwamba mũtĩ nama kume thutha na nĩ ngona muoyo. The other thing we are going to give in love is our bodies. Sema amen. Tuneane mĩĩrĩ itũ tũmĩnenganĩre kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote gũtungata. Korwo kwaya mokire na ngoro kanitha tũtingĩainĩrwo rwĩmbo. Korwo yuthi mokire na ngoro nĩtũngĩathomerwo ithoma, nĩtũngĩratongorerio ũndũ ũrĩa Mwathani arenda. Let us also offer our bodies as a living sacrifice. Sema amen. Ona nĩ kũrĩ andũ matakwendaga gũka kanitha, ũngĩthikĩrĩirie mwĩrĩ nĩ ũrĩa ũraigua. Amwe nĩ harĩa maraire kamweretho, arĩa angĩ nĩ ũthoni. Maraire makĩina atĩ nĩ icoke thutha ciũke ikĩhũraga honi. Nĩ mĩnoga ĩrĩa ĩrĩ mwĩrĩ ũyũ mũndũ ndangĩũkire, no nĩ tondũ wa kwĩhotha. Sema amen. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ kwĩhotha. Mũgeithie wega ũmwĩre nĩ kwĩhotha.
Number 3, it is giving our properties. Ne koruta indo ciao citũ. Sema amen. Na tũkĩruta indo citũ ũtonga witũ, icio nĩcio njĩra iria Mwathani arenda tũheane nacio. Koguo, when we talk about giving in love, it is our hearts, it is our bodies, and it is our properties. Sema amen. Na twaruta indo iria tũkũruta, ti ciaku rĩngĩ, tigana nacio, nĩ ciao, nĩ cia Ngai, na ũtige kũfollow maũndũ maingĩ, because God knows gĩtũmi kĩa irutwo na ũrĩa ikũhũthĩka nĩ ũndũ wa wĩra wake. Sema amen. Mwathani agocwo. Tero ũcio ũngĩ nĩ kuohora indo. Mũtamũringaringi ũmwe nĩ kuohora indo. So when we are talking about giving in love, maũndũ macio matatũ nĩmo tũraria thĩinĩ wamo. Ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ, when we give in 3 ways, ũndũ ũmwe ngũmwĩra nĩ atĩ biblical foundation of giving ĩtũtwaragĩrĩra maũndũ matatũ. Number 1, God as a model of giving in love. God as a model. Ngai nĩwe kĩonereria gĩa kũheana na wendo. Sema amen. Na nĩ twathoma thĩinĩ wa ciugo citũ cia gũtũtongoria cikuaga amu tondũ wa Ngai ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta. Sema amen. Koguo kwenda rĩ gũtwaranaga na gwĩka atĩa? Kũruta. Sema amen. Mwathani agocwo. Elda witũ gwĩtwo Elda Masha. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa endire mũtumia wake, ithe ndũkĩrĩ nake, Ngai nĩ mwĩhokeku, gũkũ hihi ndarĩ gũkũ, o kũu arĩ nĩ waku. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa endire mũtumia wake, arĩkia kũmwenda, mena na baby I miss you, baby I love you, hello, acokire agĩthiĩ ikinya rĩngĩ, agĩthiĩ kwao, akĩruta mwate na harika. Sema amen. Mwathani arogocwo. Ndeto icio ndĩrarĩkĩrio nĩ athuri a kanitha na haha, hello, atĩ tondũ wa ũrĩa macendira mũtumia wake, oi, akĩruta mwate na harika nĩgetha atige gũikaraga kwao, oke gwake. Sema amen. Nake mũtumia wa Masha, tondũ wa ũrĩa endete Masha, akĩruta. Sema amen. Na agĩũka kĩgongona-inĩ akiuga, ndoiga nama ũhikie ũndware na ngũkenagia, akĩruta. Sema amen. Nĩ tũranyitana. Koguo wendo ũtwaranaga na gwĩka atĩa? Tero ũcio ũngĩ hatirĩ wendo angĩkorwo hatirĩ kũruta. Koguo kahũni gaitũ, enda Ngai wika, wambe ũrutĩre mwena ũcio, wenda kau mũriganĩtie nĩ hagũka ũru, tondũ ihinda ti ikinyu rĩa kũruta. Sema amen. Nĩ tũranyitana. Kairĩtu gaitũ karĩa garatũtongoreria ũmũthĩ, oiye, aba ũye wende o Ngai tu, na wende gũkaga kanitha tu, tondũ wenda kĩmũndũ kĩngĩ nĩ ũkwĩruta. Sema amen. Andũ njoera guoko. Bwana asifiwe. Koguo God is a model of giving in love. Sema amen. Number 2, giving is an act of worship. Giving is an act of worship. Kuheana gikoragwo kĩrĩ kĩonereria kĩa ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Tondũ gĩkoragwo kĩmotivatĩtwo nĩ ũhoro wa ũngai. Sema amen. Koguo hĩndĩ atuoka kanitha-inĩ
na twaruta indo citũ, we just don't give. Oh, it is an act of worship. Sema amen. Nĩ tũratwarana. Tero cio ngĩ nĩ ũtungata. Amũringaringi ũmwe nĩ ũtungata. Praise the Lord. Whether you give yourself, whether you give your heart, whether you give your property, giving is an act of worship. Sema amen. Mwathani agocwo. Nĩ kugu niĩ nĩ ndĩrarora hĩndĩ ya mũndũ agũthiĩ mahoya ma district. Ndaigua district ĩmwe yetwo Judea. Yetwo ndũĩ. Nĩ Jorodani. Sema amen. Andũ a Jorodani mwathani agocwo. Angĩkorwo ũrĩ wa Jorodani, njoera guoko. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mahoya Jorodani, ũkoya bagi yaku ũgathiĩ mahoya. It is an act of worship. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ Girodi kũrĩa ĩracemania, gũkũ kaingĩ ndĩcemanagia, nĩcemanagia wiki rĩ? Gũkũ mũcemanagia rĩ? Girodi ĩcemanagia rĩ? Thursday. Nĩo maracemania ũmũthĩ. Girodi ĩgĩcemania, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũcemanio wa Guild, ndũkoyage no mũcemanio wa thiĩ. It is an act of worship. Sema amen. Jama nĩcemanagia wiki rĩ? Jama nderwo ĩcemanagia gwakuo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Oi jama kinita. Nitaitika. Mwathani ndũkareke mũndũ akuo no nĩgetha jama ĩcemanie. Sema amen. No na hĩndĩ ĩyo marathiĩ gwakuo. It is an act of worship. Sema amen. Number 3. Giving meets human need. Kuheana nĩ gũtũmaga tũteithanie mũndũ na mũndũ. It meets human need. If you read 1 John chapter 3 verse 18, you gaga, let us love in word or in tongue, but in deed and in truth. Sema amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana nĩ tũhinganagĩria mũndũ bata na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Sema amen. Tagaithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkanariganĩrwo nĩ kũheana. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũingĩrĩra kĩndũ kĩa mũico rĩu nĩgetha ndĩkie, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka tũtwarithie hau. Ndĩrenda kwaria about the benefits of giving. Benefits of giving. Faida ya kuheana. The benefits of giving. Number 1, spiritual blessings from God. Nikurehaga the spiritual blessings from God. Mwathani agocwo. Andũ arĩa matarĩ kĩndũ maheanaga matirathimagwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũratwarana. Na tũtiheaga Ngai tondũ nĩ mũthĩni. The book of Psalms yoiga atĩrĩrĩ, ng'ombe iria ikoragwo kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ ciaũ? Nyoni. Sema amen. Koguo no tũhe Ngai. You cannot give God. The only thing one we do is that we give thanks to God. Nĩ kũmũcokeria tũmũcokagĩria imwe cia iria ekaga atĩa? Atuheaga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tugĩciria ũhoro wa kũheana. Number 1, there is a spiritual giving. If you read the book of Luke, chapter number 6, verse 38, you gotta give and it shall be given unto you. Sema amen. Tarigarigo cio ngĩmwĩre waheana nĩ ũrĩheagwo. Praise the Lord.
Mũringaringe kĩande-inĩ. Ĩrauga heanagai na nĩ mũkũheo, mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega, o kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩgathukĩtwo, ona kĩrĩa kĩhũmbĩrĩirwo, o kinya irio igaitĩkĩra. Nĩ mũranyita? Mwathani arogocwo. Nũ ũragiria kũrathimanwo? Nũ ũragiria irathimo ciũke? Twagiria twĩhũre gĩthũri tuge nĩ wĩia wakwa, nĩ wĩia wakwa, nĩ wĩia wakwa mũnene ma, na nĩ tũgũthaitha mũtungatĩri witũ atĩ atũhoere kũrĩ Ngai atĩ atũiguĩre tha. Ngai amũrathime. Sema amen. Hello. Todo mũndũ ũrĩa ũragiria kũrathimanwo no nĩ niĩ. If you read the book of Malachi, yugaga that bring all your tithes, rehei icunjĩ ciothe cianyu cia ikũmi mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Sema amen. Ĩkoiga na mũndorie muone kana ndikũmurĩria irathimo cingĩhe nginya ciage kũrĩa ingĩikara nĩ ũrĩa cingĩhĩte. Sema amen. Ngai nĩ mwĩhokeku. By the grace of God, no gĩthoma thomete o hanini ti mũno na ngekaga theology kanini. No ũndũ ũmwe ũrangenia wa theology, rĩmwe nĩ twĩraga tũtaũre kĩrĩkanĩro ũũ, no niĩ rĩmwe nĩ nyendaga gũtaũra kĩrĩkanĩro as it is, o ũguo kĩandĩkĩtwo. Sema amen. Tero ũcio ũngĩ nĩ gũtaũra ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Irauga atĩrĩrĩ, rehei mũhothi wanyu wothe wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mũndorie muone kana ndikũmũhingũrĩra irathimo. Sema amen. Praise the Lord. Rĩu tũrĩkĩonaga mũndũ arĩtindaga haha kĩina haha mbere, Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya. Akambia gwĩcokia arĩ mbere-inĩ ya Ngai, ona niĩ ũndathime. Sema amen. Irathimo ciakwa mbũtige na rwĩmbo amba wĩke ũrĩa wagĩrĩire. Sema amen. Tera ingaringo cio ngũmwĩre form ni kujituma. Praise the Lord. Tamwĩre amba wĩke ũrĩa wagĩrĩire. Number 2, it brings growth in Christ likeness. Kuheana kurehage growth in Christ likeness. Sema amen. Hĩndĩ andũ maheana kureheaga gũkũra mũndũ ahana ta Kristo. Sema amen. Talolo cio ngĩmũria ũtũkĩtie ũwe. Mũnjũrĩrie mũriganĩtie mũria ũtũkĩtie ũ. Tondũ angĩkorwo tũtũkĩtie Kristo, Kristo nĩ mũheani. If you read the book of Acts chapter number 20 verse 35, irauga it is more blessed to give than to receive. Sema amen. It is more blessed to give than to receive. Praise the Lord. Harĩ mũndũ ũmwe atũthomithirie agĩtwĩra hĩndĩ ya waruta kĩndũ waneana, ũtambũrũkagia guoko, watambũrũkia ũkoiga hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ rĩu, nake Ngai ũgĩcokia agekĩra kĩndũ nĩgetha wone gĩa gũcokia. Maũndũ-inĩ mothe rĩ, nĩ tũratarĩrio ũrĩa mwagĩrĩire nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya, mũkĩonanagia nĩ ũndũ wao, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ ũrĩa oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehage gĩkeno kũrĩ kũheo. Sema amen. Ndũkĩgeithie cio ngĩmwĩre kaba kũheana. Number 3, giving strengthens Christian
community. Kuheana ni kũrũmagia ngwatanĩro ya Kristiano. Sema amen. When we give, we strengthen the Christian community. And this is why we are gathered here today as the church. Nĩ tondũ no nginya tũkorwo tũgĩteithania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Taringaringa ũcio ũngĩ ũmwe nĩ batarĩtio nĩwe. Amũringaringe kĩanda-inĩ ũmwe nĩ ngũbataire. Praise the Lord. Tondũ ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩ mĩtĩ ya gĩthaka yothe ndĩkĩte atĩa? Ndĩiganaine. Haijatoshana hata kidogo. Kuna jambo uko nalo mimi nahitaji kutoka kwako. Na ona ũngĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ atĩa, ona ũngĩkorwo wendie kusema hapa Kalatina, unahitaji watu wengine. Sema amen. Ona ũngĩkorwo niwe mũthĩni ũrĩa mũnene Karatina, we ũtuĩke ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo, tiga gũikara mũciĩ, nĩ ũbataire andũ. Ona ũngĩkorwo niwe wĩna thĩna ũrĩa mũingĩ. You need people. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Wĩhotaga. Gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Sema amen. So, when we give, we strengthen Christian community. Number 4, ikoga, giving produces joy and inner fulfillment. Giving produces joy and inner fulfillment. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheana, nĩonagĩra gĩkeno na akagĩa na kũiganĩra kũrĩa kumaga na thĩinĩ. Praise the Lord. Hello. Tondũ mũrona andũ aingĩ mena thĩna bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, matiraiganĩra na indo iria mena cio, atĩ nginya gũtirĩ kĩndũ mataragĩra. Ciagĩrirwo cia SHA, ikĩgĩrwo cia ĩwengegĩtwo Chipo, ikĩgĩrwo cia kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo KRA, ikĩgĩrwo ciothe. Rĩu iragĩrĩtwo nginya ng'ombe ithecwo. Atĩ anga itige gwĩkanga atĩ ng'ombe ithecwo nĩ kũgĩrwo. Sema amen. Ndĩronire mokĩte ningĩ gũtara mĩtĩ gwitũ atĩ ndwĩna mĩigana ya kahũa. Ndĩramenya no mĩtĩ ĩragĩrwo, nĩ indo iragĩrwo. Ona cingĩgĩrwo ciothe, ũndũ atakũheana na ũngai wĩna wendo ndangĩgĩa na kũiganĩra. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Tell your neighbor you must give in love. Amũringaringe ũmwĩre give in love. Tondũ tũrerwo atĩa? Giving in love produces joy and inner fulfillment. Proverbs 11:25. Yugaga wega, that generous person will prosper. Sema amen. A generous person will do what? Prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Sema amen. Mwathani agocwo. Ati ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ no agakundio. Hallelujah. Tahe ũcio ũngĩ 5 ũmwĩre kundania tũmaĩ. Mũhe 5 mwĩre kundania tũmaĩ. Praise the Lord. This is what we are talking about here at PCA Kalatina. Kundania tũmaĩ. Sema amen. Tigagai kũrora mũndũ akĩrĩa thĩna. Kundania. Tondũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake ĩyo nĩ ũgatĩa wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio. Gĩkũ kĩu nĩ kĩritũ. Wa ngoro ngamini, a prosperous heart will be a generous person will be prosperous. Ocio nĩ agatherema. A generous man will prosper. He who refreshes others will himself be
refreshed. Sema amen. Mwathani agocwo. Tukiuma mothe karatina ne kweheana na tugire kweheana to mbeca. Ndio andu maigua horo wa kweheana makono mbia. Ine turatwana. Ona ngithii hoe na mundu ucio ni weheanite uiganu. Ni wakundania ki tumai. Kole mundu utarabatara mbeca ciaku. Arabatara akuone mwarie nake ngoro yake hone. Praise the Lord. He who refreshes others will also be refreshed. Then number ya mwisho, there is what we call eternal reward. Eternal reward. That is the benefit number 5. In eternal reward. Kwena keheo gia tene na tene. Matthew 6 verse 20. Matthew 6:20. Ekoiga, store up for yourself treasures in heaven. Sema amen. Kogwo hende atweheana no ne mwagereirie utonga no mweigirei utonga iguru kuria indo itariyagwo ni memenyi na italotaga na kuria gutari aici maturikagia makaiya. Sema amen. Kogwo hende atweheana thiini wa kigongona kia Ngai ni utonga witu turaiga tukauhitha kigongona-ini kia Ngai. Sema amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ndirenda kuheana example ngirikia na example eno turaheirwo ni mutungatiri hindi arokite gwitu gutuhunjiria na ndiraigua ni yangenia no ingiona undu mwega ndikaba guka naguo. Praise the Lord. Hana iheo ha. Tarehe kiondo kimwe. Negera mutumia omwe. Kiondo gya kiondo. Tia kumuneke kabu. Mwathani agocwo. Ukana kio haha mbere. Tamune microphone. Ndenda tuhunjie na kele ya mwisho nigetha ndekie. Ndenda kuinuka riu. Uri wathi uthoni? Ni uthiete uthoni? Thank you. Uthoni ikinya ria mbere twambaga gwika atia? Aba tutiambaga kwa uru. Weka utathiaga uthoni. Ndendo cokie na microphone andu makaigua. Twakinya uthoni ri tukoraga gwikite atia? Kuhingitwo? Gate. Muhuraga hudi mukauga atia? Mudikari. Uyu ndathiete uthoni muingi. Uyu ndahana guthi uthoni. Ngai arotuma uthiage uthoni kuma umuthi. Tondu kumanagia na riu gwaku ni gugukwo. Sema amen. Ni turanyitana. We uka. We hana guthi uthoni uka. We wina fulana ndune. Ucio wina fulana ndune. Ucio uka. Tamune kiondo kiu mutwarire. Na okia kiinaga uria mainaga ta mutu mutwarire haria ni guteithio ni atimia uka na ihenya ni kuhunje nda mutu mutwarire kiondo tuthia tukiinaga atia muinithia ni uyu kwa ngina wa Wambui othigoko hodi kwa ngina wa Wambui othigoko na ithe turathini tugacokia ati hodi gotire ene turanyitana tukaina tukihotanagia ene turany ni heo cabi hodi gotire ene turanyitana twarikia kumuhingurira ri ene turatwarana akoragwo akuite kiondo giake. Sema amen. Akoragwo akuite kiondo kiao giake ene turanyitana akinya haha ri akoraga atimia angi githe gotiake hingurwo gate ambagia rwimbo akaina atia aca riu tutingera koina hodi ringi riu ni mahingũrĩrwo gate. Sema amen.
na arĩ na kĩondo ngingo ambagia kũina atĩa kwahũrwo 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 mukwauria na kwahũrwo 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 sema amen. Ni ahũrwo ni mwaũre indo iria gũkĩte nacio thoni ene tũranyitana tũgathiĩ tũkamahe irio makarĩa. Sema amen. Ũyũ agatonyia kĩondo na nyũmba magĩkinya kũinũka o kĩondo kĩrĩa gũkĩte nakĩo ageka atĩa agathiĩ nakĩo ndagũthiĩ nakĩo theri ageka atĩa gagĩthuka agathukĩrwo. Sema amen. Ageka atĩa agathukĩrwo. Praise the Lord. Agacoka akanengerwo kĩondo kĩau gĩake mũnengere kĩondo gĩake nĩ wathuka. Sema amen. Andũ acio moiga ngemi mageka atĩa makainũka. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ wangĩkorwo atimio thoni nĩ moĩ ũngĩheana nĩ ũthukagĩrwo. Kwa Ngai gũtiũkagwo theri na woka na kĩrĩa woka nakĩo ũkĩinũka no ũrĩthukĩrwo. Sema amen. Hĩro ũcio ũngĩ tũtirainũka theri. Praise the Lord. Angĩkorwo acio nĩ agĩkũyũ cokei kũrĩa muma mwathani arogocwo. Kĩondo kĩrĩa ũkire nakĩo no ũgũthukĩrwo. Sema amen. Ndũrĩ ũcio ũngĩ no ũgũthukĩrwo. Praise the Lord. Ndakĩrĩkia mũtirũgame itakĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga hau hangĩ nĩ ngatwarithia hĩndĩ ĩngĩ ndoka. Sema amen. Mwathani agocwo. Tageithio ũcio ũngĩ mwĩre ndũkanoke moko matheri tondũ ndinoria kĩũria njũria atĩrĩrĩ mũndũ ũtathiaga na kĩondo thoni-rĩ gũkĩinũkwo nĩ athukagĩrwo. Kwa Ngai-rĩ kwa Ngai mũndũ gũka moko matheri-rĩ nĩ arĩthukĩrwo. Tũtigũka moko matheri. Tene nĩ tweragwo atĩ moko matheri thioro ũguo. We are giving in love and our God is giving in love. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ndangĩriganĩrwo. Sema amen. Kairĩtu gaka karatũtongoreria service-rĩ keimire maũndũ maingĩ kehotha kĩgongona-inĩ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ndangĩriganĩrwo nĩ gũgathukĩra. Sema amen. O mũndũ wothe ũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ti mũrĩa ng'ũrũ ndangĩriganĩrwo no tũgũthukĩrwo. Sema amen. Taringaringa ũcio ũngĩ mwe nĩ ũgũthukĩrwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. We wĩna ibataro no tarĩ. We ũraigua nĩ ũkinyanĩire no ũraigua ndũkinyanĩire. We wothe wĩ gũkũ ambararia moko maku na igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwĩnengera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twehotha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ twaruta ngoro citũ ituĩke igongona. Nĩ twaruta mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona. Nĩ twagũtegera indo citũ Mwathani na nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai tũtikũinũka ũrĩa tũkire. Tũtingĩheana kĩgongona-inĩ ũmũthĩ tũcoke tũinũke o tũhũ. Rora wendo ũrĩa tũrĩ naguo tũkinyĩrie ũtugi waku. Anake ana airĩtu aya Mwathani-rĩ nĩ kwĩima ikeno cia thĩ makehotha harĩ we-rĩ nĩ twahoya maririkane. Athuri na atimia aya moete moko mao na igũrũ-rĩ Mwathani nĩ matigire maũndũ mao manene. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũtikũinũka theri. Tũririkane na tũkinyĩrie ũtugi waku Mwathani. Tũthukĩre mũndũ o mũndũ. Reke cihũrĩrĩre. Reke citĩkĩrĩre Mwathani.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twehotha harĩwe ũtũkinyĩrie ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku Mwathani, na ndũkareke tume haha oro tũhũ, tũtikũinũka na gĩconoko Mwathani. Nĩ ũratũthukĩra wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Ũrũgamĩte o hau offer a sacrifice of kũhũrĩra Mwathani rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wahonokana, no wende kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Do you want to give your life to Jesus? You want to give your heart to God? Ndũrĩ wahonoka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua Mwathani agĩkwarĩria, agĩkũringĩrĩria, agĩkwĩra he ngoro yaku we wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtarĩ wahonoka, ũkwenda kũhe Kristo ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ambararia guoko gwaku igũrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũhonoka? Are you there? Agĩkorwo gũtirĩ, Ngai amũrathime. Geithia andũ erĩ atatũ mere, there is power in giving. No coke omere nĩ ũgũthukĩrwo nĩ Mwathani. Warĩkia ũikare thĩ na Ngai amũrathime. Nĩ mwahe ngeithi cia gũtwara gwitũ? Nĩ mwahe cia biũ? Cia switi ya mine? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tupendane. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Angĩkorwo ndũnakena, kwĩ mũndũ ũtanakena, tũrĩ arathime nĩguo tũmũinĩre abarikiwe, si ndio? Abarikiwe. Abarikiwe sana. Na sisi tubadilishwe tu. Ihinda rĩrĩ tũkũruta iheo citũ, tũgũtongorio nĩ Elder Jaga. Mawĩko maku wĩ Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũrĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia na hanane na wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ Ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ Ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane na wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ Ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro
tetereire gaturume wewe Ngai uguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene nguoyaga ũnjohere wamawe ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngĩtĩkĩrĩka rĩwe nerirĩria ũgũtũkia maurito na menyamaro ciothe ũkaninĩra nerirĩria gũgũtũkia wanane nawe Ngai ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ngai twambe tũthiĩ hau hangĩ tũtwaretwo nĩ ciarĩndĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani witũ arogocwo. Eka mutarenda kũngeithia. Ngai witũ agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu. Amina. Njĩtagwo Wangũi nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ. Ngahonoka na ngenda Jesũ ũrĩa ũnginyĩtie haha tiga nĩ tha ciake ndio ingĩretwo atĩa kana ingĩrĩkũ no tha ciake cia magegania nĩ inginyithĩtie haha. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo family ya Karatina mũrĩega rĩngĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ na Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo nĩ registrar witũ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo na effort Sunday nĩgetha o district enyitĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na nĩ akoretwo agĩtwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhothe mbeca ici tũrahotha nĩ ũndũ wa license ya student minister witũ na ordination yake. Parish nĩ onire o kanitha harĩ congregation citũ ithano ekue mũrigo ũcio nĩgetha tũhote kũ license our student minister na tũhote kũ coordinate na njĩra ĩrĩa agĩrĩire na kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Itanoya kĩondo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa continued support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe gũtũhoera twacemania na inyuĩ mũgatũmĩrĩria
ona indo cianyu nĩ mũtũhete o toguo twahunjĩrio nĩ mũhunjia witũ. Wendo ũcio nĩ ũgegetie ngoro citũ, ndũkoretwo ũrĩ wa kwĩugithia, nĩ mũtwendete na njĩra ya magegania. Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwenda, na ihingo ciothe ingĩkorwo ihingĩtwo, ndahoya Ngai witũ atuĩke wa kũmũhingũrĩra. Mĩtĩ yothe ĩngĩkorwo ĩharĩrĩirio igũrũ rĩanyu, ndahoya gũtikanage ona ũmwe ũkatuĩka wa gũtherema wĩra-inĩ waguo. Ibuku rĩa Korintho wa kerĩ, harĩ na andũ metagwo Macedonia, maheanire ihinda iritũ rĩrĩa manyarirĩtwo, rĩrĩa marĩhaga magoti ta macio merwo nĩ mũrũ wa ithe witũ, ona thirikari ndĩarĩ stable hĩndĩ ĩyo, no maheanire mategũtigithĩria. Ona ithuĩ ta Karatina, famĩlĩ ya Karatina, no tũheane na tũheane rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ no egũthiĩ na mbere gũtũrathima ona maũndũ marĩ maritũ. Nĩ twetĩkania ũguo, tũtikiuge amen. Rĩu nĩ ngwenda kũria district, nĩ niĩ ngũmeta na nĩ niĩ ngũnyita kĩondo, o district ĩndehere bahasha ĩrĩa marekĩrire indo ciao. Ndigũcitara nĩ tondũ nĩ ndĩhokete famĩlĩ ya Karatina, ithe tũtiĩhokanĩte, koguo gũtirĩ mũndũ ũkũmĩtumũra. Koguo nguoya kĩondo, o district ndamĩta, either elder kana deacon o ũrĩa wĩna bahasha arehe indo icio nĩgetha tũtungate wĩra wa Ngai. Tũgũthiĩ ta ũũ, tũranjĩrĩria na Baraka district, okorwo indo ciĩna elder oke haha, tũthiĩ Bethlehem, tũthiĩ Ebenezer, tũthiĩ Emmanuel, Jerusalem, Jordan, Macedonia, Neema, no njetereire district icio njetanĩte, Peniel, Shalom, Shunem, Tumaini na Utugi. District citũ 13 ikorwo haha na bahasha ciao nĩgetha tũrehe indo citũ iria twerĩire Ngai atĩ nĩ tũkũmũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Baraka, Ngai arathime district ĩyo. Bethlehem, Peniel, thank you. Peniel nĩ mahingia kĩrĩkanĩro kĩao. Bethlehem nĩ yahingia kĩrĩkanĩro kĩao, na Ebenezer nayo nĩ yahingia kĩrĩkanĩro kĩao. Jerusalem nĩ mahingia kĩrĩkanĩro kĩao. Neema nĩ mahingia kĩrĩko kĩao. Ebenezer nĩ marehe indo ciao. Jordan district ya chairperson nĩ mahingia itua rĩao. Shalom nĩ mahingia itua rĩao. Tumaini nĩ mahingia itua rĩao. Yes. Emmanuel nĩ ahingia kĩranĩro. Shunem nĩ mahingia kĩranĩro. Registrar no Tugi district nĩ mahingia kĩrĩkanĩro kĩao. Tũtikĩhũrĩra rũhĩ, indo icio ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra ta elders, tũkaiguaga twĩna gĩkeno, nĩ tondũ rĩrĩa twerwo tũcoke district tũgethe indo, mũtirĩ mwanoga nĩ gũtũhe na gũtũnyitĩrĩra. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na kũmwenda mũno makĩria. Rĩu nĩ ngwenda kuoya andũ a bahasha cia members. Macedonia nĩ marehe bahasha igĩrĩ, koguo nĩ meka ũrĩa Ngai endete meke. Nĩ ngwenda kĩondo gĩa kũ-receive bahasha kuma kwĩ members arĩa marenda gũikĩrĩria kĩondo gĩkĩ nyitĩte. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Members arĩa mena bahasha marehe. Kwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru. Jetereire
Ugone wanye joe Weidoa kwa murumu Nowe nye jodiriye Dakunegera koroe Taigogona ideru Nanowe nye jetereire Maturume kagai Dona odigete Kanokani ogionenye Ote kago maudumega Todo deo nyedete Ige kweya kazohera Na ukariganero Terireria otokia Ananena Bwana asifiwe. Ndikonsiere makuhothagia nĩ moke haha mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 oke haha nayo congregation ĩrũgame nĩgetha tũhoere mũhothi. Utaraga meya mothe Marete hetiyetene Kuhoyaga utohere Papa vyoka joera Utathabia nyekatera Yetekereka niwe Nedireria gugutukia Anane nawe Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwenda kumbũra tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ indo iria ciothe twĩnacio njega nĩwe ũtũhete Mwathani na tũkaumbũra ningĩ maũndũ marĩa moru tũtarĩ twagerera we nowe wanatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa ũtũhete Mwathani ũgatwĩhokera tũũramate Mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twamũrania indo imwe cia ũtonga ũcio twakũrehera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ituĩke cia kũruta wĩra waku. Rĩu nĩ tũragĩcitherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũgaciamũrania na iria ingĩ twatigia mĩhuko-inĩ na ingĩ irĩ mĩciĩ na mabengi nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ici ituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani. Nĩ twahoya Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ arĩa marũgamĩte haha na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai wĩtĩkĩre tu kĩĩranĩro kĩrĩa wĩranĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũgĩkinyanĩria harĩo Mwathani ona mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai na wona weka ũguo ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Nĩ tũragĩkũhoya rĩu Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ kũrĩa tũrutaga ũteithio witũ Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtuonekera kuo Mwathani na gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku na nĩgetha ũtonga witũ ũthiĩ na mbere na kuongerereka Ngai na nĩgetha tuoka kĩgongona-inĩ tũkarutaga nyingĩ cia kũruta wĩra waku Mwathani ona igatigara. Rĩrĩ nĩ ihoya twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Wega na Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani agocwo. Hoping nĩ twagĩa na service njega na o mũndũ no agĩa na ũndũ akũinũkia angĩkorwo no ũcie na mũrata waku ũtanoka kana mũrata mwĩrutithanagia nake wĩra na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jessica Wandia na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu. Tũtikĩgĩa na wiki njega tũgĩcokia ibuku First Street tũgũcokia na rwĩmbo number 32. Jesu nĩngenaga nĩwe
wakirĩrĩirie auma ũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai thũmbĩyo ya muoyo nĩhĩo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio tũrĩkĩkĩrĩti nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũrĩrie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma na wĩmwenĩkĩa ũtagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũgendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩre no twakirie gũka nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũrĩrie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku nake ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ nawe ndũkorwo nĩ hinya we mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agaturũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo nderũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Asante Jesũ nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku na nĩ ũngĩ